Uria maundu maikarite thaa ici guthie na mbere ni ko twagirwo korwo tukirunga icuri na nigetha tuthondeke makiria ni tukiranirie no mbere nene ciaburi-ini hia Muhesh nyambe ngunyita ugeni wega muno na ukoretwo atia ni ngoretwo itai na urumaina no wega muno wa mbere nyambe ngucokerie ngatho ni undu wa kunjita guku twarie nawe na njoke undu umwe ngeithie muthikiriria na mwiroreri ndeto ici turaria nawe na ngiuge ati Ngai ni mwega toni atuigite nginya muthenya wa umuthi na ndire na nganja ati ni aguthie na mbere guturathima na gutuiga o uguo tuikaire na ngeithi nyingi muno kuma kuri andu othe aria ndatungana nao. Asante sana. Kwi hindi no tuge no atumakia we no andu ni makena ni tondu ni makire informed wasehe kaundu wokaga nako if we continue to behave normally this disease will treat us abnormally. Yani wabagiriria kiundu andu othe twaikara TV-ini twiroreire agimari radio-ini kwana muturire ucio haraga na ndwetigagira uria watumakagia wa mbere ti kumumakia ndendaga kumumakia ndeto ciendaga kwario cararuku na ciendaga kwario kuringana uria ihana tondu mundu ugicomaina ungikorwo ati we riboti iria uraheo ni ati America andu marathikwo na bulldozer ukerwo ati Italy prime minister wa Italy ni oire moko iguru atigana riu na kwanirira na kwania na gwathana auga andu makuire riu ni ndio ingimwira riu ni ndoya moko iguru ndamutigira Ngai agikorwo America na Italy andu marakuo ni ngari cia jeshi ni uria marakua ri mutumia wa America ogwe wa Bill Gates akauga ati agikorwo niguo kuhana guku ri Africa ni yathira riu gikorwo icio nicio riboti iria uraheo ri wachoka ukarora andu aku uguo geciria ugeciria mukioya mabulldozer mutangihota guthikana na uria tuthikanaga ri kiundu kiu ndungikihuthia na kiundu kiu ndungikua raithi na no muhaka tungiekire uria twekire nigetha tuhonokie aciari aitu na tuhonokie ciana citu na andu a Kenya ona gutuika ona ukiri oro uguo kuri aria magikuirwo ni murimu ucio na tugakiuga mahuruke uhoro no ningi nie ni njui ati gutingiari kwega ona hanini na ndungirira ni wiro cio yani ni wekire uria wothe ungiahotire uria wothe ingiekire reke njuge ndige kuga uria nie ingiekire reke njuge uria wothe tungiekire tondu uririkane uhoro uyu ri wari na mutongoria witu uria wari ho na uria watuthikagiriria na uria watwiraga thirai hau mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta umenye wiro ututire utaga turi ithwiki ndiautaga ndinyiki umenye ati ndaruta watho kana ndauga ati ni tuguthie quarantine riu ndarikia kuga ni tuthie quarantine riu mundu uria ndanengera uhoro ucio wa gutua ati no muhaka kuge na quarantine ni Matiang'i ito Matiang'i niwe wari wakiri na thigari na thigari ni cia Matiang'i riu koguo nake Matiang'i akoerera hau twacoka tukauga riu magathiti mothe ni metwo nigetha twari uhoro uria bururi uhana nake mundu wa information ri ndakiri mundu witagwo muceru alright tugacoka tukauga tourist ri kurathie andu aria maroka Kenya andu aria matoroka Kenya andu aria maguthio kugithiti kwa barara riu koguo nikio ndirakwira atiriri ndeto eno ndiari ako ni maundu ma transport ni twauga ndege ni iroka ni twauga matatu ntwarugamia githe tijite macharia CS ngimwira riu macharia ri ona tukiendaga ri matatu no makairugamia maundu macio matiari mahuthu maina ona hanini na uguo niguo bururi ukoragwo uhana tigani andu mahuthagia ri bururi uguo niguo ukoragwo uhana na bururi ti theru na bururi ti horo wa gucokaniria tundu tunini maundu ma muingi to ni maundu ma gukua na muoyo to ni maundu ma mundu uria gutura kuma guciarwo gwake nginya gukua maundu macio matiendaga itheru na nikio itangi ndingia makuire na itheru kwanja kuhana uria gwakihanaga koguo nie ndiagaga uhandu hothe ndona kamweke kwaga gucokeria andu a Kenya ngatho tondu andu a Kenya ni mathikiriirie uria ndameraga
na tondu oguo ri tondu wa guthikiriria ri na gwathika ri na ithuĩ ri tukiaga gukua uria andu arĩa angĩ makuire sure hau no tuge nĩ tiki nĩ marutire wĩra tuge nĩ Ngai mbere nĩguo thaa ici tũraria nĩ kũrĩ na mũrimũ ũretwo wa mpox na twathikiriria nĩ tũraigua nĩ ũkĩte we na mabũrũri matiganĩte nĩ mambĩrĩria gũkorwo ona andũ magĩkua mũno na ndiũĩ urona tukihandwo atia kana nete tungĩka maybe better kũrĩ ũrĩa turatangĩkĩra mũrimũ ũyũ. Andũ aingĩ mũrimũ ũyũ ti itherũ ũrĩ kuo na nĩ njũĩ atĩ kũndũ gũgwĩtwo DRC Congo mũrimũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ ndĩraigua radio-inĩ ngakĩigua nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ onayo nĩ ĩrambĩrĩria maũndũ macio. Nĩ ndĩraigua PS Muthoni akiaragia muno horo ucio na nĩ areka wega tondu ũngĩthiĩ na mbere na kwaria ũguo rĩu ũguo nĩguo andũ makũhĩga na nĩgetha mahote kwĩmenyerera na andũ aingĩ arĩa marandirwo na mũrimũ ũcio rĩ twarĩ nao hingo ĩyo ya covid na nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ũrĩa twabangaga rĩ na ũrĩa twabangire gũikare rĩ no kũhotekeke makĩria mũno rĩ harĩ kambuni twambĩrĩirie Kenya Biovax. Kenya Biovax twamĩambĩrĩirie kambuni ĩyo ĩrĩa gũthondeka vaccine na twamĩambĩrĩirie mwaka ũmwe mbere ya ithuĩ tume wĩra koguo 2021 nĩrĩo twambĩrĩirie maũndũ macio na nĩ ndirikanaga tũgĩkinya kuma ona tenda nĩ ciaikĩtio na maũndũ macio nĩgetha Kenya ĩhote gũthondeka vaccine ciayo alright rĩu ndiũĩ kũrĩ ũhoro ũcio wakinyire na kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩkorwo nĩ niĩ maroria ndingĩmera kĩndũ kĩa mbere vaccine itwambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa vaccine ingĩthondekerwo bũrũri wa Kenya tondu mũrimũ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ dunia yothe na nĩ waigua ĩno nĩ vaccine ya mpox na tũtiramenya kana nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere gĩthũkĩte no tũkorwo na thĩna wa vaccine koguo kaba tũkorwo twĩharĩirie ithuĩ enyewe tũkorwo na vaccine citũ na nĩgetha tũhote gwĩteithia na tũhote gũteithia Uganda, Tanzania, region ĩno yothe rĩ tũhote kũmateithia tondu nigetha mwĩgitĩre no mwaka mũgitĩre arĩa angĩ tarĩu korwo nĩ tũracithondeka tũcitũme DRC rĩu nĩ kuonania atĩ mũrimũ ũrĩa ũroka na gũkũ rĩ no ũnyitĩrwo kũrĩa nĩgetha wage gũka na gũkũ no ningĩ ngwĩhoka atĩ arĩa marĩ kũrĩa wizara-inĩ arĩa marĩ ministry of health twarĩ na capacity mũkiuma nĩ mwatigĩte wega na wĩna ũmatĩ twĩna capacity ya gũkorwo twĩka ũguo capacity twĩnayo capacity ya gũkorwo atĩ andũ no mahote gũtuĩka isolated andũ no mahote ithuĩ capacity ndĩkĩrĩ maita ngiri ũrĩa rĩu twakĩrĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ kuo maina nĩ ũĩ kwarĩ na isolation beds ciarĩ cigana hingo ya tũkĩambĩrĩria covid twarĩ na marĩrĩ 8 bũrũri wothe Kenya 8 beds Bagathi no macio nĩmo marĩho 8 marĩrĩ 8 macio nĩmo niĩ twakorire ho marĩa mangĩaigirwo mũndũ wĩna problem ta ĩyo bũrũri wothe rĩu koguo na President Uhuru akiuga gũgĩthira thikũ 14 rĩrĩa gũkorwo kwĩna wodi ĩmwe kũu Bagathi ya kũiga andũ arĩa makũrwara covid tũkĩrĩkia kĩndũ ta 6 months 7 months gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na capacity nene gũkĩra Kenya ũrĩa yarĩ mbere tukĩrĩkia gũthiĩ kuo rĩ capacity ya bũrũri ũyũ nene mũno ũrĩa tũngĩhota kũmaiga isolation ũrĩa tũngĩhota kũmahe oxygen ũrĩa tũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire ndagĩtarĩ kwĩharĩria structure cia kũmanage mũrimũ ta ũcio ũguo rĩu nĩ kũĩkaine command center na structures iria icio ingĩ ciothe ciagĩrĩire nĩgetha gũkorwo atĩ andũ matirateng'aria coordination ya maũndũ macio tondũ harĩa tũkĩambĩrĩria kabere biũ gũkonekaga tarĩ thĩna wa Ministry of Health no tũgĩcoka tũkĩona atĩ ũyũ ti thĩna wa Ministry of Health ũyũ nĩ thĩna wa bũrũri wothe koguo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo all government approach whole government approach atĩ thirikari yothe andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa transport andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa communication andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa mbeca magakorwo maikarĩte yothe nĩgetha makamenya rĩu gwathũka rĩ mbeca ikuma kũ transport igũthiĩ atĩa kĩgĩ igũthiĩ atĩa tũkũmarorera andũ aya kũ matereba marĩa mathiaga kuma mabũrũri nginya mabũrũri tũkũrora atĩa nĩgetha tũmenye matiratwara bũrũri matirarehe mũrimũ ũcio across maũndũ macio mothe nĩ amararwara mũno nĩ amatararwara mũno
ni hari na ki the characteristic of the disease no to riu andu marikuwa Dr. Amoth marikuwa ri gwiciria maundu macio ni magokimanyana namo. Okay, thank you. No wega tuthire tu ni tondu ore wambagiriria maundu na uguo no gwa twambagiriria riu tugaikarora ithuĩ tukihaririirie na hindi yo gutire mundu wendaga itheru na tutiakiumagaraga muno na ni mwakirutire wira mwega tugiuka thiini wa bururi ya mundu maikarite kuma hindi iria mwautire utuire ku na urona bururi ugithia atia? Wa mbere ngirio Kenya tondu Kenya nikire ndauma ni ngirio kai ni wihithite muno na tutingitikia rono wega to wi gukuru muthi ndo wagiuka twakiara ni hithite tondu riri tondu naguo undu na hingo yaguo o hindi no tondu ta riu hindi yo mwakinyonaga kaingi tondu hakiri na maundu maria ndekaga hindi yo na hakiri wira ndarutaga hindi yo riu wira uria ndutaga tondu no wakwa ri ni kuria ngoragwo riu ucio riu ndigitaga andu agatheti nigetha ndikimere uria kurathie na mbere hindi yo riu macio ni maundu makwa na family yakwa maundu binafsi no ningi ona gukiri uguo ta mutongoria kana ta mundu anakorwo kuo ndigikia gukorwo ati nani ndirona uria bururi urathie na ngerorera na ndigikiaga uria nani ingiona no nani uria ingiuga no nie hari kaundu kamwe Maina ngukwira ni ati ndiendaga gucambia mundu hati bata gucambia mundu tondu riu uhoro wa kwaria uhoro wa mundu hatire bataka batwarie uhoro wa maundu maria makoragwo maria marikuo na maria marikuo na matungireka wa mbere ri maundu maya tuonete makoretwo marikuo bururi-ini ri makiria maundu maya ma migomo maundu maya ma Gen Z maundu maya maki na gutiri mundu thiini wa thi utoi gacagasha iria turathirire ha muthenya ungi na iria tari irathira ito tutingiuga ati ni kindu kirokire ati kirathira gacagasha yo iri okuo nginya riu na no mwaka twiyuria atiriri gacagasha ino irokite niki gacagasha ino irokite ni undu wa maundu maigana ona irokite wa mbere ni undu wa kindu gitagwo uchumi economy economy mwitaga atia na Gikuyu itagwo economy kana ikono kana utonga kana utonga kana ikono riu ni utonga wa bururi kana utheni wa bururi ikio itagwo economy yani wonjoria wa bururi ri uria ukoragwo uhana ri niguo urehete maundu maria manene muno na maundu maria uraigua Gen Z makinegenera ukira maundu maria mangi gitumi ni undu wa riri turario horo wa mundu akarora akona ati ni ndirathomire kana ni ndi cukuru maitu kana baba ri ndari wira riu kana ni rahutirwo wira tondu guthiaga atiriri magoti mari kuneneha kana maundu maria mangi maneneha muno makambuni maria mari kuo ona teno yanyu riu yaremwo ni kumuriha mushara ri ungigika atia githi tokinukire na riu ri nayo no mwaka wiurie iraga kuriha kambuni teno iraga kumuriha niki iraga kumuriha tondu ina mbeca yagite mbeca niki yagite mbeca tondu andu aria mwonjorithagia ri kana andu aria makoragwo makiendia indo ri matiroka guku kurehe advertisement ciao nigetha makirie nigetha makurie mawira mao nao matienda gukuria mawira mao tondu marora ri onako ni ngirathi mendagia ri andu akugura ngirathi ni manyihire koguo atikire bata wa kurehe kire gwate kianiriria riu koguo uchumi ugathie uthukite riu kiria kiratuma andu aya ni hakwa ni ngi understand na ndira understand muno ri nikuo marauga atiriri twarora kundu kuria ri mbeca iria turi nacio ri ni irahuthirwo na njira iria yagiriire bururi Maina ukoragwo mbeca cia bururi ikoragwo ihana mbeca cia iria onaga kitchen mbeca hakuri ciaku iria ukoragwo nacio mucii gwaku ri ikoragwo ihana mbeca cia bururi ikoragwo ihana uguo koguo ukeyuria atiriri angikorwo haha ndina mwana ndirathomithia angikorwo haha hena mwana urathoma hena nyumba ndirariha hena mtu maundu ndirariha kana ni mortgage kana ni rent ndirariha nyumba ndireka ati he nguo cia ciana ici he school fees ya ciana ici mutimia nake ni urateithia maituguo na kuria thutha kidogo uguo niguo nyumba ikarite githi tiguo angikorwo maundu macio mothe nduhingite angikorwo tarihite school fees ndungithio gure discovery yogure discovery ugia atiriri ciana ni ciambe cieterere gure discovery ndungigura discovery alright angikorwo ni uramenya ati school fees ndurihite ri ndungiambiriria kuga ati riu ni nyumba ngwamba
haha inyambe nyumba ya ngoroba ithano acha ukwamba urihe school fees ucoke ugure irio ucoke ugure nguo cia ciana ucoke ugie atiriri tondu hari tubeje twotigara haha uguo ri no nyambiririe mwako kana no ngigure gakari kanini kuringana na uria maundu mekite atia uria uchumi urakura kana uria thirikari irakura ri uguo no uguo ri mundu atuikaga luxurious iyo athio kiyongagirira kuringana na muci waku uria wikite atia kuringana na muci waku uria uhana uguo niguo bururi ukoragwo hana na andu mangi understand uguo ri na ma understand ati gutiri magic gutiri magic ma mbeca cia bururi ikoragwo ihana uguo ndirakwira na itaragwo na ikabangwo uguo ndirakwira koguo ungiona mundu riu kungituika ati we warora haha mbeca cia school fees na cia kuria ucoke woe imwe cia icio ukanywe iyo icio ukanywe ndita kuia waiya mbeca cia ki mbeca cia family ni kuia waiya mbeca cia family tondu wanywa ni kuonania either kuri mundu akugura nguo kana kuri mundu utaka no ingikorwo iriho itigarite ri ingiko wariha school fees na wariha kuona wakinywa gati ni yakuoneka cia kumugia gacuba kamwe ri riu ho gutiri mundu unginegena ona gutiri mundu ungikora mugia kiuga atiriri riu ni mbeca cituranyuire kana mbeca iria cigitwo haha cia mutimia cia cukari uthio woe haria maigaga haria rungu agatirwa uthio woe icio kanyure yokora bara no ungiigoro hau ri we onoko ni gacuba kunyuaga unywe gacuba kamwe ona wongerere gacuba ici gutigarite ha wongerere we ndongerera magana meri mutimia agithii kurora ri wone ona tiga igana ria ndatikete he meri no no yanunga njohi no nigitwo ni rongereire meri ri atikire na thina ithe tiguo ndio ndio rafanga maundu wega riu hindi yo ri kuri maundu maria ureka atia kuri maundu maria urabanga riu koguo no muhaka maundu mothe makaroragwo guo kibururi-ini ati mbeca ciothe iria ironeka bururi-ini itingĩigana cia kurora maundu maria mariho na cia kuiyo itingĩigana maundu maria mari kuona ku waste mbeca no kie kuiyo no ituike wasted wasted ukaiguaga andu riu maundu maria mareka tirugirwa roraya na kuguo guo ri na ndirauga ati no thirikari ino iri kuo ona ithuĩ ratona korwo kuna rangi marakorwo mbere no muhaka twicirie ringi na tugie na muthungu amitire paradigm shift ati riu bururi uri urathwo ri wathagwo kuringana na uria kuhana umuthi ndungiuga ati tondu andu aria marari kuo ni maguraga Mercedes riu onani no muhaka ngure ki ati Mercedes no muhaka ngure Mercedes undu wathagwo kuringana na uria uhana tondu riri ndungiuga ati riri haha nie kiria ndina kio ri ni ngima na thukuma ici nicio riu ndirahota kuga haha na nicio ingira na nicio ndirahota kugura nicio ndirahota guthondeka ndungirugama ugi atiriri ndikuria ici nie gwenda shabachi tondu shabachi nicio twariaga iyo niu no muthi ndirenda ki enda zawazi oro cio no wekire ate wathirire oro cio no wathirire rora haha uri hana atia atiriri waziri gwitugo tondu tuigua once a teacher always a teacher koguo gwitu waziri na bitikire do you agree na miario ria yakorirwe githie na mbere ya ati mwatigire mwataruraga bururi uyu nginya riu mbeca icio cia kubanga uguo roiga mugitiga gutari odaki eke gwire atiriri Mzee Kibaki akiwa thirikari ya 2002 economy ya Kenya ri yakuraga na -2 T plus tumaga guku nginya na nyukie utangithie mita 5 hatari irima ria kiria hau hatari irima kugena ta kuria kwa mweri mbica iria tuonaga kwa mweri ukonaga tari kwa mweri uri ni uria marimo maingihite guku no igota kurana -2 ithu kiuma thirikari ya Uhuru ri economy irakuraga na 5.2 okay na mundu hihi akiaria kiuga ati thirikari ni yatigwe tari na mbeca reke tuge atiriri kihoto mwanya na thitina mwanya wa mbere turari hingo ya covid koguo tutingiuga ati twatigire thirikari iri ndogu thirikari iri ndogu twatigire bururi urakura ithu twatigire bururi urakura no urakura na njira njega ino rathi na njira njega no iria twari nacio ri na mbeca iria twari nacio ri cigaine gutindikana bururi na mbere
Okay. Itigaine cia kurutwo. Cia kurutwo cierekere kuria ciekerekerio. Gutiari icio. Koguo ungiuka ukore ici ri ha wambiririe kuruta ri. Ni ukuria thina. Na wambiririe kuga atiriri. Ni andu aria mathukirie bururi mekite atia. Ni andu aria mari kuu mbere mathukagia bururi. Wa keri. Mundu agithie githurano ri. Ugithie gwetha kura. Athia gokiraga andu atiriri. Ndiroya thirikari nigetha ndimithondeke. Itugo mundu akiuga. Niguo. Koguo ri ukiuga uguo tondu ni urona atiriri. Thirikari ti njega nikio urenda kuwika atia. Kumithondeka. Urakinegena niki? Githe nduire thirikari uge ni ndirenda guthondeka thirikari. Uria kihana ri. Githe ti kioyo uguo geke atia ugathondeke thirikari. We wina policy ciaku na wina uria ungienda thirikari ithondekwo. Angikorwo uguo tigwe ragithondekagwo ri we ndue ugithondeke. Tugike thina twikuhurire ruhi. No ndungiuga ati thirikari irari njuru yandikite andu na andu mari haha na magoti ni maronganio ucoke uge mandu ni marahutwo tondu gutiri mawira ucoke uge thirikari iria yari kuo ri niyo njuru. Alright. Ungigora gikihota gwithondeka ri ndukiehere thirikari yakurio igicoke nigetha tugithondeke kuu twagithukirie. Ito turakiuga ati ungi ndia kiremetwo. Okay. Gucoke thutha hanini na witikire waziri uhoro wigie maundu megie Gen Z na ne twamari ni wa mahutia. Ni ukoretwo kwina miario irathie na mbere ati ici ni imwana ciarihitwo nigetha igerie gukorwo igithoga utongoria uria wikwo. Ni ukwa agree na miario? Acha. Ni ndigitikania nao tondu uria marenda no eke ngwire muthuri ugitwa Maina. Guthiaga atiriri. Muici ri. Ndetikagia ndungiia. Muici mundu iyaga. Ungimwira ati nduiyaga guku wandikitwo wira ri. Ndangitikia ona ungitinda ukimuiguithia muthenya mugima. Angikorwo we athiaga wira uria athiaga akaiya. Ndangitikia maundu meri. Ndangitikia nduiyaga na ndangitikia nduri waiya. No igua. Mundu muici ndari hingo etikagia. Ona ungikatia neugaga we ni waire kina ona no akuigirira igenyo nigetha justify we uria araiya. Koguo ri Gen Z ti andu aritu. Gen Z ti ciana. Tikanaga primary. Uyu ni mundu uthomete, uyu ni mundu mugi, uyu ni mundu wiciragia, uyu ni mundu urina nyamu igwitwo X. Witaga X. Ni mundu wina Facebook, ni mundu wina Instagram, ni mundu wina maundu maingi muno tutari na muithui tugikura. Koguo ugi wa mundu uria wina miaka 20 umuthi ri ni muingi gukira ugi wa ithui. Tuli miaka 20. Kule andu matoyi uguo. Alright? Mageciria urimu uria twari naguo ri ona ya no uguo mari mari naguo aya ni andu ugi gutukira hindi iria ithui twari kuo. Koguo ri ni hinya muno mundu gwitikia na nikio raigwa makiuga mbeca cia heanitwo ngano ni gania mathondekire ni gania mari njire ni ngani uratongoria ona kuri andu maugaga ati nio matongoragia gutire kiuta kiu yo ni upuzi mtupu. Ni giki ni kindu kiria gitagwo gia gwikuria ni undu wa mathina na ni undu wa uru uria andu marona maundu magithie naguo matikuniri kwirwo ni mundu you know kana matongorio ni mundu nigetha maugi atiriri biro ni urathie na mbere ni gutunina kai horo yo waumire ki yuro mire finance bill no utanegenaga uhoro wa finance bill hindi yo everybody riu koguo aria monire atiriri acha ino ndingihituka na ti mundu umwe na ti andu eri wauma Marsabit ginya Mombatha wauma Mandera ginya Narok gutiri kuru gutari matanegenaga uhoro ucio. Koguo gwiciria ati no muhaka andu mabangwo ti nigetha makorwo makiumira ati mararihwo ni ng'ania kana mararihwo ni ng'ania. That is not true. Ucio ti horo wa ma. Andu acio ni kindu kiria getagwo organic, kindu gwikuria kiri organic. Na nigetha andu ni makamenya ni horo wa ma tondu nie kindu kiria ingiuga ni atiriri Gen Z ri ti kuhotwo mahotirwo ni kwirorera mambe mauge tondu ni murekona nona ri rekei muheo time tuone uria mugwika atia uria mukwibanga na uria muguthii na mbere na maundu. Na Gen Z kumakiria ri ni kudiru na maundu maria Gen Z maramwira tutiri na mawira
ithai makambuni mara magwika atia maguthondeka mawira nigetha ithuĩ twandĩkwo. Sure. All right? Okay. Gũtirĩ na pension. Aciari itu matiraheo pension. Ethai ndeto yo nigetha itu maheo ki? Maheo pension. Thank you. Nwega mũno kiria waziri. Tukomba gwikiria hanini nigetha tugicokereria tuthie na mbere na ndeto ino na no turihutia tumenye Mugathe Uhuru aturaga ko. No ndiuka ni mukionanaga no turikimenya tutanakiinikireria ndereti koguo twambe twikiria hanini tugo tugicokereria na nigetha tuthie na mbere na kuhinya ici cigie every. Kameme TV. Aya, I'm not Go TV Stream. It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Metino ya miaki. Ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako. Niki. Wagu ni gukora ukinyite guku thaa 4. Kaithiaga ndangari. Ndike nguire. Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? Uramaanisha atia? Kenjokere. Ndina mood cia gukwariria. Ni gute gutheri. Nie. Ona ni uranjagira kiene. Oh. Ni maundu mariku wambia. Bore kabisa. No raruma. Ni ati ongika. Tumie kanua kau ka gutwire mata. Kaukire kunjirithia. Igua. Riu no wambia gwikoa. Na mucelana korwo wena guo we. Niki wona ni ndeka. Ona fatira ukorwo wikirite marinda we. We. Ungirwo ndungiigua. Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe. Na ndirege. Tundu arakara wikaga atia. Ona ndui. Ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga. Ni ati ungi utangika we. Ruo yake ndanguteithia naki. Ni ndioe. No menya kiri ugucagia thaa ici nikiraguthukira. We serious? Niki kiraguthekia. That's nice. Kawage cheza. No no ageria. Hii we boru. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria turathie na mbere ro wega turaniria na waziri Mutahi Kagwe thiini wa studio cito na turaniria iguru rigie maundu megie utongoria ni mwe wa tongoria nguthi thiini wa Mount Kenya kana mwena wa kirima na uguo no wega gukiurania maundu magikarite atia na tugithiete atia tutekuriganirwo ati thiini wa kirima ni kuroneka na takuranu ngoro ndogo maundu matiri maroka wega na tukarigwo ni atia rucio rwitu ruikaire atia no mbere waziri tugicokereria uhoro wige Gen Z oigati kuhotwo marahotirwo na kihonia kironeka kana through Gen Z demonstrations cia irathiaga na mbere maranengerirwo Raila Odinga thiini wa thirikari na ministers matiganite Raila Odinga maraheo iki ni wari uhoro wige coordination iria mwari nayo ndeto ino ni urona te gutwarithania wega maundu megie utongoria ta coordination iyo mwatari nayo ati opposition ni ironeka kuruna ingira thiini wa thirikari Kenya be guteithie ngurungi handu hamwe waugati Gen Z maranengerwo uhoro wa andora kiama kia ODM kira kingirire uhoro ucio gutiri handu ona hamwe urahutania na Gen Z. Okay. Twabe tuhere hau. You know? Uhoro ucio wa government ya kiriari muramita ino BBG whatever. Ndiri handu irahutania broad based whatever ndiri handu irahutania ona hanini na uhoro wa Gen Z. Okay. Todo
nĩ mũnene wa bũrũri mwenyewe wonire atiriri ethe andũ kũrĩa angĩetha nĩgetha mamuteithie maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no Gen Z gũteithia Gen Z rĩ nĩ kwĩyũria atiriri thirikari ĩrĩa ĩgũthondekwo nĩ kwambĩrĩria maũndũ marĩa Gen Z yugĩte ta rĩu rĩ akorwo nĩ finance bill kũngĩtuĩka atĩ finance bill atĩ kũrĩ mũndũ ũgũcokia acokie na mũrango wa thutha ambĩrĩrie gũcokia bill ya finance bill ĩrĩa twaugire nĩ yeherio gũtuĩka atĩ ningĩ nĩ gũcokio na kamwanya nĩ gũcokio na kamwanya rĩu nĩ ta kũrumana nĩ ta kuonania atĩ maũndũ marĩa mothe marĩa Gen Z yarũgamire haha ikiuga matutikwenda rĩ na ũrĩa mwaugire atĩ ũhoro ũcio nĩ tweheria rĩ mũngĩkorwo mũkĩrumana na mũkĩhenania ĩ tondũ tiguo tondũ nĩ mwakiugire tondũ nĩ tweka atĩa nĩ tweheririe koguo ona ũngĩrehe thirikari ĩrĩkũ na wongerere andũ arĩkũ na maũndũ marĩa mararĩrĩrio haha ma gũkũria uchumi mako matiriho gutiri undu ureka ni ndoro ureka ate tho idea ndregwa ta teriho tondu mundu gitwo badi nenda ku introduce imwe cicunje icio ta horoigie levy tax riu kindu kiria angika ni ndikuga ni kia gucokia na ni kia gucokia tondu ndiui kirenda gucokia na kia tarenda gucokia no uri ingiuga ni atiriri ungiambiriria gucokia we mwenyewe uria wanegenaga we mwenyewe wari bunge ukiuga ati ndungienda na gutiri kiuta kiu na ni twarega ucoke uge ati umuthi wona waheo giti maundu maria mothe uraugaga ati tukongerera magoti riu ningi utuike ati niwe wongerera igoti ri riu no turigwa atiriri iri uteti wa muthemba uriku koragwo bururi uyu uteti wa muthemba uriku kari uteti wa mundu binafsi kai tutali standing na policy uria mundu augaga ati ugu ningika atia ugu niguo ingiuga koguo wokorwo kuri maundu ma gucenjia riu no moka magithiruke bururi wothe makiugia atiriri kindu kiria ithuĩ turenda gucenjia ni kina na kindu kiria turenda gucenia ni kina no maririkane atiriri aria matumire nyamu iyo irugamio na nyamu iyo cenjio ri matiri ruraya Mario huko Kenya eno itu gutiro aya mathiete koguo matigeciria ati kuri ruku ungiuka gutuikeri andu acio ni mariganirwo andu acio ni makirire andu acio ti ndu mangika ati nigetha riu mundu acoke o haria ari kiria kieragirwo kiage tondu Gen Z diarwagira kugie na broad based government kuti kyo marwagira mo marwagira atiriri bururi wagire nigetha uchumi witu ukure koguo ni atie gutukanio uhoro ucio wa TBBI kana ni magutuika coordinated kana matigutuika ri reke ngwire kiria gitumaga maundu matuike coordinated riu we wituire kana ni magutuika coordinated kana matiguika ate kana matuike coordinated kindu kia mbere ri ni uhoro wa ma maundu maya mendaga mutongoria urauga uhoro wa ma ria twautaga wira ucio ukugwetaga wa covid ri kuri andu manjiraga makauga ati tuwe uhoro wa ma alright ngathie ngamera niguo kuhana ni gukwire andu 10 kana ni gukwire andu 15 na utiaga mundu gukararia maina tondu ni ukuigwa mundu akiuga atiri mutaiwa kwa ni gutuania aratuhenia andu acio tio makuite ki no ni njui uma hari uri na no giko kiaria uma ri na ngai agikuonaga ri uri urauga uri akuga ni athi na mbere gwika atia na kuga no wa mbere ni uko na truth uhoro wa ma ni ati niguo kuhana no niguo kuhana uhoro wa ma ni ati barabara ino ndingithira na ndingihenia andu ndimere atiriri ati ndukurikia njira ino giko itagwika atia itaguthira uteti mwanya na uchumi mwanya ndikane kunyita kindu kiria ithuĩ twakoragwo nakio ni uhoro wa ma ati tungiathire kuri president auge uria aratwira uhoro wa ma uria ugari ni turamenya uguo biu niguo kuhana auga gutire bia gutiri auga ni kuri uguo niguo twikaga atia undu wa keri ni atiriri waheo wira ni munene ri wira ucio ni waku no ndungiheo wira ta riu maina uheo githĩ gutiri munene uri kuhete wira wa kwaria wa kunjuria ciuria riu ri mundu ucio kuhete wira ucio ri ndangikuhe wira ucio acoke ikare haha ambirie kunjuria ciuria tikabokie here ya githi na mbere na gwika ata na kuruta na ukinjuria ciuria iria arenda kunjuria itondu wira ukiri wake no ndungihe mundu wira ucoke wambiririe kumurumiriria akorwo ni watuika minister wa thirikari ucoke ugatuika ati
PS waku no ũraigua atĩ nĩrarehire andũ ao kũu nĩo mararuta wĩra kũu na we ndũĩ. All right? Akorwo nĩ parastatal heads arĩa marĩ kuo rĩ we ndũmoĩ ino nĩ kũrĩ kũigua ũraigua na atĩ nĩ mararehirwo na we ndũramenya maumanĩte nakũ na nĩ andũ mahana atĩa na policy iria we ũrageria ku execute kana iria ũrarega ku implement kũrĩa rĩ rĩu ndũngĩhota tondũ na andũ arĩa mũraruta wĩra nao rĩ nĩ ũkararia maragũkararia na moyaga thimũ makahũra nyũmba na kũrĩa igũrũ we nawe wĩroreire kĩ rĩu we ũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ wĩtagwo CS no we wĩkairĩtu wa gũkua mahũa ĩ nĩgetha wonekage na tũmahũa wonekage na tũmahũa no we gũtirĩ wĩra ũraruta kũngĩkorwo nĩ kĩũta kĩu kĩrekĩka rĩ wĩra rĩ no ũreme ngwĩria niĩ ndigũkwĩra ũrĩa magwĩka niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa twekaga na kĩrĩa kĩngĩgiria thirikari ĩkĩ atĩa ĩkoordinate niĩ ndirauga ũguo nĩguo kũrĩ niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa kũngĩkĩka nĩgetha kũhotekeke tega tũcoke oro hau woiga na rĩngĩ andũ no mende kũmenya inyuĩ mwamũkagĩra maybe directives cianyu kuma nakũ tondũ tarĩu tũraiguire Professor Ndung'u thutha gũkorwo akĩrũgamia wĩra akiuga maũndũ marĩa angĩendire makorwo magĩkinyanĩrio no nĩaremagwo amaragia no magakinya ha matiathiaga na mbere na gũkariga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo ministry-inĩ makorwo na hinya mũno wa kũhinga nginya minister ngwĩciria akorwo nĩ ũramũthikĩrĩirie rĩ nĩ ũrakĩũhĩgire na nĩ ũrakĩmenyire maũndũ macio nĩ mekaga atĩa nĩ makoragwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra tarĩu akorwo nĩ finance bill wĩyo rĩ ithuĩ ndĩraigua Ndung'u nĩ arakwĩra he maũndũ marĩa we onaga magĩrĩire na Ndung'u rĩ Ndung'u nĩ professor of economics alright na wamũrehire hau nĩgetha rĩrĩ nĩgetha agũteithie na meciria macio ma economics no ũngĩrehe Ndung'u haha rĩ ucoke uge atĩ wĩra wa finance minister nĩ kwĩragwo he mũndũ wĩ hau ĩ ta mũrĩhe mbia ciake Njoroge nĩ aroka ĩ harĩ na cheki yake ratigarĩte mũrĩhe tũrauga atĩrĩrĩ tũtige kuongerera igoti rĩrĩ tondũ tuongerera igoti rĩrĩ rĩ njogoo nĩ kũgĩa goro iria nĩ rĩkũgĩa goro mũno andũ matihota kũgũra wauga ũguo rĩ ũkerwo nĩ yaku ũgwĩka atĩa ũgũthondeka thirikari nĩ yaku ũgũthondeka ĩno rĩ nĩ kuongererwo neno nĩ kuongererwo rĩu we angĩkorwo nĩ kũigua ũraigua ũrĩa ministry yaku ĩraruta wĩra rĩ bũrũri ndũngĩkũra tondũ gũtirĩ mũndũ mũũgĩ akamenya maũndũ mothe nobody is a custodian of knowledge ati mũndũ ũĩ nĩ mũũgĩ oĩ maũndũ mothe gũkĩra andũ othe ũtirĩ kĩũta kĩu thĩinĩ wa gũtirĩ mũndũ ta ũcio na nĩkĩo ũiguaga mũndũ angĩkiuga atĩrĩrĩ aratarwo tondũ nĩ ũĩ ndũĩ tondũ nĩ ũĩ ndũĩ kwoguo kũngĩkinya handũ atĩ kũrĩ mũndũ wĩ maũndũ mothe gũkĩra andũ othe ĩyo thirikari ona ũngĩthiĩ kuo rĩ mũũgĩ atĩa wĩra waku ũratĩ na gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra kwoguo no mũhaka andũ makaheanaga gĩtĩo na nĩgetha andũ mahote gũtuĩka coordinated mũndũ aheo wĩra agetĩkĩrio eke atĩa arute wĩra ũcio aheo ahĩtia rĩ na ona ndangĩhota rĩ mũbute no kahinda karĩa arĩho rĩ ũreke eke atĩa arute noguo niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie ona maũndũ marĩa mothe ndanakorwo na kũrĩa guothe twanakorwo nako nĩ kũu kwa ministries iria tũkoretwo na niĩ kũrĩa ngoretwo njĩtĩkĩtie atĩ wona wahe mũndũ wĩra mwĩtĩkĩrie arute wĩra ũcio na nĩguo andũ makũraga na no nyende andũ aratona ruta wĩra nao ũmaikaria hao moria atĩrĩrĩ ĩrĩa mwaruta wĩra na mũtahi wa Kagweri nĩ warutaga wĩra nĩ akũheaga wĩra ti atĩ ũkome atĩ ndakũhe wĩra nĩtondũ nĩ gũkũria ciũria ngagĩkũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũkinyĩtia akorwo nĩ mawĩra ma thirikari tũrenda gũthondeka mawĩra thirikari ikona mawĩra ma Gen Z rĩ mweri ũyũ tũrathondekire mawĩra maigana tondũ kũrĩ mũndũ ũroka ũkagĩa atĩ nĩ kwagĩa na investor nĩ ũrarehe mawĩra maya tondũ gũtarĩ na wonjoria rĩ gũtingĩgĩa na mawĩra marĩa magũkorwo andũ makĩandĩkwo rĩu kwoguo angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũroka rĩ angĩkorwo mũndũ ũtaramũria ũthondekete mawĩra maigana rĩ mũndũ ũyũ investor ũroka rĩ ndaramũtara na mawĩra aramũtara na kĩrĩa we mwenyewe angĩruta hau kĩrĩ gĩake you know akorwo nĩ wenda kũ invest Kenya rĩ aba ũhe 10% nyambe ndeithĩke niĩ nyambe ndeithĩke niĩ na arega gũkũhe 10% rĩ ũkauga biacara ĩyo nĩ ĩkĩ atĩa tigana na ngiri 8 mawĩra marĩa ngiri 8 mangĩronekire handũ harĩkũ rĩu ũngĩkorwo toĩ atĩ wĩra waku hau we nĩ gũthondeka mawĩra marĩa ciana citũ ingĩruta ti kwĩguna rĩu ũrĩthiaga ũkahũrana na ũyũ ũyũ ũkaigua kambuni yake nĩ ĩrathire Zambia ũyũ nake ũkaigua kambuni yake nĩ ĩrathire Uganda
tondu kuu matirerwo atiriri aba undigire kigina kina no anyita koguo no mwaka andu othe makorwo makimenya atiriri mari thirikari othe nigetha matuike coordinated wira wanyu muri inyuothe ri niki murenda kuhingia na ni njirikitie atiriri mawira maria riu tu Kenya kuringana na uria tuikaire na demographics kana kuringana na uria andu mahana ati andu aria akuru mari haha iguru ni anini andu aria anini mena miaka minini ni aingi muno tuyena pyramid andu aria anini mena miaka 20 na kina kuu kianda ni andu aingi muno andu aria mari haha ni andu anini muno koguo kindu kiria kia bata muno ukira maundu mothe ri ni guthondekera andu aya anini ki mawira nigetha mahote guteithia andu aria mari na ki andu aria marathi pension na andu aria marathi mari akuru koguo no mwaka thirikari yothe kurera uga atiriri rekei tuthie tugethe mawira akorwo ni kambuni roka ri taru ngithi kundu ta Uganda kana Rwanda kambuni yukagekerwo atiriri niki muretha nigetha muke guku makauga twenda kamugunda thirikari ni kumuheka ithano nigetha muke mwike atia mwambiria haha andu aya wonaga haha KICC ri tondu hau niho United Nations yari hau mbere handu hau ri hagiakwo handu hau ri President Kenyatta the first president of Kenya aheire United Nations ngoroba inya KICC bure bure matekuriho naki matekuriha makimera kai guku muikarage guku kamwire mumenye uria mugwika aje wakimera riu handu amuikarage haha ri ngoroba eno ri kai mutangiuka na girigiri tumwethere kamugunda hoi mwake ho na ni undu wohoro ucio ekire ri ni undu wogu ekire ri unge imagine ati thini wa Africa gutiri headquarter igi one mo ya United Nations tiga guku Nairobi unge imagine economy iria Nairobi ni undu wa andu wa United Nations mawira maria andu mandikitwo guku Kenya ni undu wa United Nations mundu oyaga rent nyumba yake ya Runda kana ya haria hangi kana ya Githogoro kana haria hangi ni undu wa United Nations ni andu aigana uchumi ucio ni uchumi munene muno na no undu wa mundu mwe gwiciria atiriri reke andu aya moke haha ketumathaithe nigetha moke make guku marehere andu mawira waziri uhoro igi coordination no gwenda tucoke hanini iguru rigie ndetwere ukorirwo ndaigwa uga uria marutaga wira o security ori na matiangi ukamwariria hau muceru nake mwena uri ungi ndeto ya Gen Z uria rakorirwo maybe igitangikirwo ni borithi ni rona tukora na coordination njega na nona ta ugo tari ugo tungirekire muno ni tondu ona utegucuka ona ni gucuka guteguteo ginya borithi gukurwi makihuthirwo borithi matekumenyekana methaite ginya mask marahuthira ngari ginya tena number plate na andu ingi muno ni marakorirwo magikua mbeũ njĩthĩ acio turari horo wao coordination ni ira coordination kuringana na muonera wako riu maundu macio mundu gwitwa maitha ni maundu makeha muno ni undu wakeha na ni ngurikana ni ndatumitira birabi ciakwa cia andu acio makuire na o ringi no njokerera o ringi na kwira aciari ciana icio ati ni sore muno na ni pole muno ni undu wa ciana citu gutemeo yao bure tondu hatiari bata wandu acio makue tondu ungithie gwaku mucii nduri hingo mundu ungithie gwaku mucii na njugire bururi hindi ciothe ukaroragwo kuma a family perspective ungienda kuiga bururi wega urore perspective ya family ndungithie gwaku maina gutuike ati ciana ciaku ni ciambiriria kuga itikuri na wagire matiguthie shamba ndungithie o itimu kana banga wambia uciika atia ucitemenga aca tondu ciana ici ni ciau ni ciaku mugunda ni wao ni waku riu niki kiri bata ni mugunda kana ni ciana githe tiyo githaithe ciana omere atiriri kundu guku ri tondu murauga ati mutikuri mari irio ici murauga mutikuri mari ciau ni ti ciakwa ni ndiaga thani kamwe irio ici ni cianyu koguo tariu kundu gugwitwo UK ri kurari na riot UK kurari na riot nene muno maundu marari moru muno ndiraigwa riu kuhetwo andu ona makuya ngaigana andu aria mathite mohetwo ni undu wa maundu maria marekirwo kuo tondu kwa andu marakingata andu airu na nikio njuga tuthondeke bururi witu tondu mundu uria ciate guthina kuu ni kuo ri tuthondeke bururi witu no kugaga atiriri kundu kuu riot yo yothe rathire na mbere ri na ni ti muthenya umwe ni thiku nyingi TV atiriri ni andu igana marakuire how many people died
kaigua gutiri mundu ukuite kana kuri mundu rakinyirwo ni andu makiura no andu aria ungiuga mundu UK urakuire na rithathi arathitwo rithathi ni borithi nobody okay na andu acio ni marari aingi ni maraotete andu aingi all right no ndungigua ati kurari na mundu ona umwe urarathirwo rithathi ni borithi tondu rithathi ikuagwo hingo ya danger ikuagwo tondu the police muborithi we mwenyewe ari in danger ari we mwenyewe riu koguo ni uria ndonaga Gen Z mahana na ndamarorera TV-ini na ndona uria mareka ni ndionaga violence kwanja mithenya ya mbere ya ariho andu aria machoka kurehe violence ri ti Gen Z ayorona haha ni mikora iria irarehwo nigetha ithukie uhoro uyu wothe nigetha kuoneke ta Gen Z mari andu violence no igua koguo uhoro wa andu gukua ni undu wa demonstration ni undu wa demonstration ni kindu kiuru muno ni nguririkana muthenya umwe tuli parliament gugituika hingo ya president Kibaki I remember this very well ni ndirikanaga wega muno gwatuika ati kuri andu haha parliament ija ithuĩ tũrĩ thĩinĩ Kibaki nĩoka kwariria muingi ni kunoka ku make the speech in parliament no ugatuika ati andu marĩ nja na ni ndirikanaga honorable Mutiso akira Kibaki ati mzee wajua hapo watu hapa nje wametoka wengi wamefanya kelele mingi sana Kibaki akikiuga lakini tutawaondoa akikiuria mtawaondoa waende wapi muwaondoe waende wapi kwani ni kitu gani wanafanya oh you know your excellency they are screaming they are abusing pass si waseme you know gutiri mundu awiria huru na gutiri mundu akuire na gutiri kindu giathire na mbere andu mario amenda kwaria mario magicoka magikate magithii koguo ni no hoe muno ati tumenyere ati riria twandikire katiba-ini itu tukiandika ati there is freedom of expression na tugitikiria andu makoragwo na maandamano no rio twaugire atiriri gutiri mundu wigi gukua ni undu wa kwandamana dikana ntwaigua na gutiri hingo twigie ni gukwira thirikari yaku ri ndigi ni gukorwo ati kuri andu yuragite ni undu wa gutuika ati ni mathie maandamano na koguo hiwa yakwa ringi korwo atiriri police aria mari manajaga aria mari koragwo makimanage no mwaka tucoke na thutha ringi tuge atiriri tondu maandamano mari katiba-ini itu ri no mwaka tu train police to train police aria mari control ake magae guthii na micinga toguo andu a UK matarari na micinga nao andu aria mari controlaga toru ni ndona mu Gen Z dionire mu Gen Z ono umwe na mukinga yego ituika ati nimona mu Gen Z ucio kuite bazooka bazooka kana machine gun ni dionire Gen Z ono koguo agikorwo Gen Z itari na mucinga ri we uramahura na mucinga niki okay koguo ri kwagire ni guthondekwo atiriri no ni gwigiwa tuthondeke let us train a police force capable ya go control crowd without arms without guns that is what we should do thegio no muno waziri ndio matha mahikite kwihika na nigwendaga twarie cia kirima hanini no maybe briefly no tuhutirie woni waku iguru rigie mendekithie ma mekuo megie NHIF to shift you know ni kurikire kuna discussion nyingi muno irathie na mbere na tondu wanarumo ni nyokonaga karunyeki agethiri mukwo ndeto no uramiona atia na thaici kwina challenges na makaya maingi muno megie NHIF gukorwo itararuta wira uria ibati gucokeria kiuria kiu na raithi muno NHIF yarutaga wira niki tugacoka ringi kuria atiriri you know muthungu augire atiriri if it's working don't fix it all right NHIF yarutaga wira niki tondu ngikinya kuma wira-ini ni ndirikanaga on county governments ciendaga guko ire NHIF na NHIF ni rare tumathire twayo na NHIF ni rahota kunyita a million people igikirehaga ikihota kumaigiria into NHIF yautaga wira niki ni rakuruta wira niki kumicenjia ritwa ri kumita social kumita kiria kingi that is not a point a rose is a rose is a rose by any other name no uria problem ni riri problem ni ati
iraga kuriha mathirĩ marĩa marĩ thibitarĩ-inĩ tondu mbeca cia tarĩu cia borithi 8 billion shillings iria ciarĩ cia borithi ciĩgiĩ nĩ gũkorwo irĩ NHIF itiathire NHIF ciathire makambuni private okay na kwoguo ciathiĩ makambuni private rĩ mbeca icio rĩu na nĩ ingĩ iragĩthiĩ mathibitarĩ na iragĩthiĩ kũrĩa kũngĩ igakĩremwo rĩu NHIF ĩkaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ mayo ni harĩa njũĩ ndiũĩ kana ũguo nĩguo macenjirie no niĩ njũĩ atĩ na nĩguo na nginya ndĩ thirikari-inĩ ya President Uhuru kĩndũ kĩmwe niĩ ndarũagĩra nĩ atĩrĩrĩ mbeca iria ciumaga thirikari-inĩ ciĩgiĩ nĩ gũthiĩ insurance cia andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ may it be the TSC may it be the police kana ĩkorwo nĩ civil servants mbeca icio nĩ ithiĩ NHIF nigetha NHIF rĩ ihote gũthondeka kĩgĩna kĩnene mũno gĩa social insurance ndikana tũranyita noguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka noguo mũthenya ũmwe rĩ noguo gũgacokio ũguo ndĩrakwĩra na hĩndĩ ĩyo yacokio ũguo rĩ no rĩo gũkahotekeka atĩ nginya maitũguo tataguo arĩa marĩ na kũrĩa mũciĩ na mamaguo hĩndĩ ĩyo no tũkahota kũmarehe haha harĩ NHIF nigetha twĩke atĩ na harĩ mũndũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ gĩtondũ ũragĩtũraga kuo rĩ we wagire gwĩka ũguo nĩkĩ ũguo nĩguo ndĩrekaga alright nikĩo NHIF ĩracokete kĩ nikĩo rambĩte gũcoka muoyo ti gũthire ĩrathiraga nĩ gũkũra ĩrekaga atĩa ĩrakũraga na kwoguo niĩ harĩa ingĩona hagĩrĩire nĩ mbeca iria ciĩtagwo exchequer funds iria irathiĩ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ kana iria irathiĩ insurance ya ũgima wa mwĩrĩ itwarwo haha kĩgĩna gĩkĩ nigetha kĩnenehe nigetha tũhote ku provide social security na social health. Okay, thank you. Nwega tũkwamba gũikiria hanini tũgĩcokereria tũgetorune cia mũciĩ na mĩario ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa maumire thirikari na tũkaigua atĩrĩrĩ waziri atĩ mũgathe Uhuru rĩ atigire rũrĩrĩ rũnyagĩte ta mai ya therũ tũgĩcokereria twakwambĩrĩria hau na nigetha tũkĩmenyere kuo mũciĩ maũndũ maikarĩte atĩa ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Kameme TV. Bosco, in Zari, nothing is certain. Nothing will ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri eh? Zitaisha tu tuone utaringa na pesa gani. The secrets. Ukiambia mtu yeyote Bosco. Nini uniambia Lona? The deception. To family. Will Nina survive long? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again.